Ciana cia thĩ wa mĩaka 5 iria itakoragwo ciamũkĩrĩte njanjo ya virus ya polio ikoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ wathe wa kuonja, thĩna ũrĩa ũgwatanagio kũgerera maĩ ma gĩko na kĩoro na gũcoka kũgũmĩra mũndũ kĩambĩrĩria mũnyiginyigi-inĩ. Remains one of the serious illnesses which not only causes paralysis and disability but can also kill. Na rĩu kũrĩ na hahũ ya virus ĩno gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kaunti cia Mombatha na Garissa kwandĩkithia ciana iria irĩ na polio. Kaunti ya Garissa ĩrĩ na ciana 4 nayo Mombatha ĩrĩ na ciana 2. Thirikari ĩkiuga kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ nĩ bũrũri wa Somalia. Ndũmĩrĩri ya ministry ũgima wa mũingĩ yugĩte kaunti 13 irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ virus ĩno, na ũguo thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya ũheani wa njanjo ya polio kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 kaunti-inĩ icio, magĩtanya gũkinyĩra ciana milioni 3.5. When we succeed in eradicating polio, no child, parent or caregiver will ever suffer the pain of polio paralysis. Kaunti cia Nairobi, Machakos, Kiambu na Mombatha, Garissa, Mandera, Isiolo na Wajir, Kitui, Tana River, Lamu, Kilifi na Kajiado nicio cikũrongorerio ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere mĩhang'o-inĩ ĩno kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ tarĩki 22 nginyagia tarĩki 26 mweri ũyũ, narĩo ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩambĩrĩrie tarĩki 19 nginyagia tarĩki 23 mweri-inĩ wa gatandatũ. You will notice here that Machakos, Kajiado, Kiambu and Nairobi are simply bedrooms. If you talked about the movement corridors from the area that is the high-risk counties, we all realize that Nairobi is a bedroom where all these movements will come and settle. Machakos and Kajiado are simply the next rooms. They have neighbors to Nairobi, so they are considered also as part of the Nairobi metropolis. Gĩcigo mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrongoreirie kũhe ciana 50,000 ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere. Ndagĩtarĩ Evans Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Ruiru level 5, akiuga ũtungata ũyũ ũgũkinyĩrio mũingĩ mĩciĩ-inĩ nĩ arigitani a matũũra a kwĩrutĩra. Of us running this campaign is to immunize children between the ages of 0 all the way to 59 months. With an aim of boosting their immune response when it comes to polio. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciamũkĩra njanjo ĩno, gũkũ makĩhinyĩrĩrio kwaga kũgĩa na nganja amu njanjo ĩno nĩ thũrimĩtwo na ĩkonekana gũkorwo ĩkinyanĩirie ikĩro, gũkũ mĩtaratara ya COVID-19 ĩgĩthingatwo mũbango-inĩ wa ũheani. In the past we've had vaccinators try to open the mouths of the children. We are urging that parents, the guardians, are this time round asked to open the mouths of the children so the vaccinator will only drop the vaccine in the mouth. Ensure that the guardian, the mother, and the vaccinator are well masked. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe bũrũri ndwandĩkithĩtie virus ya polio na ĩrĩa yonekanĩte yarĩ mwaka-inĩ wa 2018, naguo thĩ yothe mĩrimũ ya polio nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.